Mũthikĩrĩria ĩtĩkĩra ngũnyite ũgeni, ĩno nĩ thukuru ya Thabatũ ĩrĩa tũcemanagia o kiumia o kiumia kũigua kiugo kĩa Ngai, na mĩeri ĩno ya mbere ĩtatũ ya mwaka ũyũ wa 2024, Januarĩ, Februarĩ na Machi tũrathoma Thaburi. Thaburi thĩinĩ wa Bibilia yũkaga thutha wa ibuku rĩa Ayubu na ĩkarũmĩrĩrwo nĩ ibuku rĩa Thimo. Ĩno nĩ lesson ya 11 na kĩongo kĩayo nĩ kwĩrirĩria gũkorwo na Ngai thĩinĩ wa Sayuni. Kwĩrirĩria gũkorwo na Ngai thĩinĩ wa Sayuni. Na ĩrathomwo Machi 9 nginya Machi 15. Ũcio nĩ mweri wa gatatũ tarĩki 9 nginya tarĩki 15 mwaka wa 2024. Hau ũrĩ na niĩ harĩa ndĩ, nĩ tũkenere Mwathani. Nĩ tũcokie ngatho twambĩrĩrie gũthoma. Ithe witũ nĩ ngatho nĩ gũtũcemanithia mũthenya ũyũ ningĩ tũigue kiugo gĩaku. Tũhe ũthikĩrĩria mwega, kũigua, gũtaũkĩrwo, gwĩka, gwĩtĩkia na gwathĩka. Gĩkorwo na ithuĩ o mũndũ o mũndũ, ũtũtongorie maũndũ-inĩ mothe twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Amen. Lesson ya 11, Mĩaraho mũthenya wa Thabatũ, tarĩki 9 mweri wa gatatũ mwaka wa 2024. Kĩongo kĩa lesson ĩno gĩkuga kwĩrirĩria gũkorwo na Ngai thĩinĩ wa Zayuni. Kwĩrirĩria gũkorwo na Mwathani thĩinĩ wa Zayuni. Thĩinĩ wa lesson ya kiumia gĩkĩ, mabungu marĩa tũgũkorwo tũgĩthoma nĩ Thaburi 84 mũhari wa mbere nginya wa 12, Thaburi ya 122 mũhari wa mbere nginya wa 9, Thaburi ya 87 mũhari wa mbere nginya wa 7, na ibuku rĩa Galatia 3 mũhari wa 28 nginya 29, Mathayo 28 mũhari wa 18 nginya wa 20, Thaburi ya 46 mũhari wa mbere nginya wa 11, na Thaburi ya 125 mũhari wa mbere nginya wa 5. Gĩcigo gĩa kũnyitana mũtwe nĩ Thaburi 84 mũhari wa 2 ĩkuga atĩrĩrĩ, muoyo wakwa wĩriragĩria mũno, ĩ ona ũkorwo nĩ hinya, nĩ ũndũ wa kwĩrirĩria nja cia Jehova. Ngoro yakwa na mwĩrĩ wakwa irakaĩra Mũrungu ũrĩa ũtũũraga muoyo. Nyĩmbo cia Zayuni nĩ nyĩmbo cia gĩkeno iria cimũrĩkaga ũthaka wa Zayuni andũ othe mone, o na ũnene wa Mwathani ũrĩa wathanaga arĩ kĩrĩma-inĩ gĩake gĩtheru. Kaingĩ thaburi icio nĩ igoocaga wega wa nyũmba ya Mwathani na ikonania wendo harĩ handũ harĩa haamũre o ta ũrĩa tũngĩkora thĩinĩ wa thaburi ingĩ. Nyingĩ cia thaburi icio ciathondeketwo nĩ ariũ a Kora, arĩa meeyoneire wega wa nyũmba ya Mwathani marĩ aini a hekarũ na arangĩri a ihingo cia hekarũ. Maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere 6 mũhari wa 31 nginya wa 38 hekuga atĩrĩrĩ, aya nĩo andũ arĩa Daudi aatuire arũgamĩrĩri a ũini nyũmba-inĩ ya Jehova thutha wa ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro gũkinya kũu. Maatungataga na ũini hema-inĩ ya gũtũnganĩrwo o nginya rĩrĩa Solomoni aakire hekarũ ya Jehova kũu Jerusalemu. Nao maarutaga wĩra wao kũringana na mawatho marĩa maatuĩtwo. Aya nĩo andũ arĩa maarutaga wĩra hamwe na ariũ ao. Kuuma kũrĩ Akohathu maarĩ Hemani ũrĩa mũini, mũrũ wa Joeli, mũrũ wa Samũeli, mũrũ wa Elikana, mũrũ wa Jerohamu, mũrũ wa Elieli, mũrũ wa Toa, mũrũ wa Zufu, mũrũ wa Elikana, mũrũ wa Mahathu, mũrũ wa Amasai, mũrũ wa Elikana, mũrũ wa Joeli, mũrũ wa Azaria, mũrũ wa Zefania, mũrũ wa Tahathu, mũrũ wa Asiru, mũrũ wa Ebiasafu, mũrũ wa Kora, mũrũ wa Iziharu, mũrũ wa Kohathu, mũrũ wa Lawi, mũrũ wa Isiraeli. Maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere 9 mũhari wa 19 hekuga atĩrĩrĩ, Shalumu mũrũ wa Kore, mũrũ wa Ebiasafu, mũrũ wa Kora, na athiritũ ake arangĩri a ihingo kuuma nyũmba yake ya Akohathu, acio nĩo mehokeirwo ũrangĩri wa itoonyero rĩa hema o ta ũrĩa maithe mao mehokeirũo ũrangĩri wa itonyero rĩa gĩikaro kĩa Jehova. Nĩ kĩĩ gĩtũmaga Zayuni akorũo arĩ kĩhumo gĩa kĩĩrĩgĩrĩro na gĩkeno? Zayuni yarũgamĩrĩire ũthiũ wa Ngai gatagatĩ-inĩ ka andũ ake, o ta ũrĩa andũ a Isiraeli maarĩ andũ a Ngai arĩa athuure. Gũcokerithia Maathani 7 mũhari wa 6 hekuga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorũo inyuĩ mũrĩ rũrĩrĩ rwamũrĩirwo Jehova Ngai wanyu. Jehova Ngai wanyu aamũthuurire kuuma ndũrĩrĩ-inĩ ciothe cia thĩ mũtuĩke rũrĩrĩ rwake, rũrĩrĩ rũrĩ bata mũno harĩ we. Thaburi 78 mũhari wa 68 hekuga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, nĩathurire mũhĩrĩga wa Juda, na kĩrĩma gĩa Zayuni kĩrĩa endete. Nayo Thaburi ya 87 mũhari wa 2 hekuga atĩrĩrĩ, Jehova nĩendete ihingo cia Zayuni gũkĩra ciikaro iria ingĩ ciothe cia Jakubu. Nĩtũthome Thaburi ya 99 mũhari wa 1 na wa 2, na Thaburi ya 87 mũhari wa 1. Thaburi ya 99 mũhari wa 1 nginya wa 2 hekuga atĩrĩrĩ, Mwathani nĩwe mũthamaki, andũ nĩ kũinaina marainaina, aikarĩire ciũmbe iria irĩ mathagu, irĩ ta gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki, nayo thĩ no gũthingitha ĩrathingitha. Mwathani nĩ mũnene Zayuni, nĩwe wathaga ndũrĩrĩ ciothe. Nayo Thaburi ya 87 mũhari wa 1 ekuga atĩrĩrĩ, Atĩrĩrĩ, kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩtheru nĩho Mwathani aakire itũũra rĩake. Ngai athamakaga kuuma Zayuni, ũguo twathoma Thaburi ya 99 mũhari wa 1 na wa 2, na aakire hekarũ yake kũu Zayuni, ũguo twathoma Thaburi ya 87 mũhari wa 1. Nĩ ũndũ ũcio Zayuni nĩ kũndũ kwa irathimo cia Ngai na gwa kũũrĩra. Kaingĩ Zayuni ĩgwetagwo ĩikaranĩtie na Jerusalemu, handũ harĩa haamũre, harĩa wĩra wa Ngai wa kũhonokia andũ wa tene warĩ. Irathimo cia Zayuni nĩ ciikũrũkĩte nginya ituri ciothe cia thĩ, tondũ ũthiũ wa Mwathani na wega wake nĩ ciakinyĩte kũndũ guothe kũrĩa gũtheru. Zayuni nĩwe gĩkeno gĩa thĩ yothe, akĩonania atĩ thĩ yothe nĩ ya Ngai. Nĩ tũthome Thaburi ya 48 mũhari wa 2. Hekuuga ũũ, Kĩrĩma kĩu kĩa Ngai nĩ gĩthaka na gĩkaraiha na igũrũ, na nĩkĩo gĩkeno gĩa thĩ yothe. O ta ũrĩa Zafoni gũtũũgĩrĩte na igũrũ mũno, no taguo kĩrĩma gĩa Zayuni kĩhaana, itũũra rĩu inene rĩa Mũthamaki ũrĩa mũnene. Lesson ya 11 mũthenya wa Jumabiri tarĩki 10 mweri wa 3 mwaka wa 2024. Kĩongo kĩa lesson ĩno ya Jumabiri gĩkuga, mũthenya ũmwe ciikaro-inĩ ciaku-rĩ, nĩ mwega gũkĩra matukũ ngiri handũ hangĩ o hothe. Ĩĩ, mũthenya ũmwe ciikaro-inĩ ciaku-rĩ, nĩ mwega gũkĩra matukũ ngiri handũ hangĩ o hothe. Thoma Thaburi ya 84 mũhari wa 1 nginya wa 4, ũcoke ũcokie kĩũria gĩkĩ, Nĩ kĩĩ gĩatũmaga mwandĩki wa Thaburi erirĩrie gũikara handũ harĩa haamũre? Thaburi ya 84 mũhari wa 1 nginya wa 4 ĩkuuga atĩrĩrĩ, Hekarũ yaku Mwathani Mwene-Hinya-Wothe, kaĩ nĩndĩmĩendete-ĩ! Nĩndĩrerirĩria mũno gũkorwo ndĩ hekarũ-inĩ ya Mwathani, ndĩrainĩra Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo, na ngoro yakwa yothe ngenete. O nacio nyoni nĩciĩyoneire ũikaro kuo, nacio thũngũrũrũ ikeyakĩra nyũmba cia gũikarwo nĩ tũcui twacio, hakuhĩ na kĩgongona gĩaku, Mwathani Mwene-Hinya-Wothe, o we Mũthamaki wakwa na Ngai wakwa. Kũrathimwo-rĩ, nĩ arĩa maikaraga hekarũ-inĩ yaku, mainaga magĩkũgoocaga hingo ciothe. Nĩ kĩĩ gĩatũmaga mwandĩki wa Thaburi erirĩrie gũikara handũ harĩa haamũre? Mwandĩki wa Thaburi nĩ endaga mũno gũikara thĩinĩ wa hekarũ ĩyo tene na tene nĩguo akorũo hakuhĩ na Ngai tene na tene. Ũguo twathoma Thaburi ya 84 mũhari wa 1 nginya wa 2. Nĩ ũndũ ũcio, hekarũ ya Jehova nĩ ya mwanya mũno. Thĩinĩ wa hekarũ ĩyo, athathaiya no mahote kuuga onei wega wa Ngai. Ũguo nĩ Thaburi ya 27 mũhari wa 4. Ningĩ rora Thaburi ya 63 mũhari wa 2. Na ũiganĩre nĩ maũndũ mega ma nyũmba yaku. Thaburi ya 65 mũhari wa 4. Thaburi ya 27 mũhari wa 4 ekuga atĩrĩrĩ, ndĩ o ũndũ ũmwe njũragia harĩ Jehova na noguo thingataga, atĩ njikarage nyũmba ya Jehova matukũ mothe ma muoyo wakwa, ndĩyonagĩre wega wa Jehova na nduĩragie kĩrĩra ndĩ thĩinĩ wa hekarũ yake. Thaburi ya 63 mũhari wa 2 ekuga atĩrĩrĩ, nĩnguonete ũrĩ handũ harĩa haamũre, na ngeyonera hinya waku na riri waku. Tondũ nĩ twakorwo twathoma Thaburi ya 84 mũhari wa 1 nginya wa 4, rĩu nĩ tũthome mũhari wa 5 nginya wa 12. Ĩkuga atĩrĩrĩ, kũrathimwo-rĩ nĩ arĩa maheagwo hinya nĩwe, arĩa makoragwo merirĩirie gũthiĩ gũgũthathaiya kĩrĩma-inĩ gĩa Sayuni, rĩrĩa megũtuĩkanĩria gĩtuamba kĩrĩa kĩũmũ gĩtagwo kĩrĩro, matũmaga kĩgĩe na ithima. Mbura ya kĩambĩrĩria kĩa mwaka ĩtũmaga kwarahe maĩ. Mathiaga magĩkĩragĩrĩria kũgĩa na hinya, makeyonithania kũu Zayuni mbere ya Ngai, ũrĩa ũrĩ igũrũ rĩa ngai iria ingĩ ciothe. Igua ihoya rĩakwa, Mwathani Ngai Mwene-Hinya-Wothe, tega matũ, Wee Ngai wa Jakubu. Ngai rathima mũthamaki witũ, ũrĩa wee ũitĩrĩirie maguta ũkamwamũra. Gũtinda mũthenya ũmwe hekarũ-inĩ yaku nĩ kwega gũkĩra gũikara handũ hangĩ o hothe mĩthenya 1,000. Nĩ kaba ndũgame kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya Ngai handũ ha gũtũũra mũciĩ wa andũ arĩa aganu. Nĩ gũkorwo Mwathani nĩwe ũtũmenyagĩrĩra na agatũthamakagĩra arĩ na riri, agĩtwĩkaga wega na agĩtũteithagia. Ndarĩ ũndũ o na ũmwe mwega aimaga arĩa maikaraga magĩka wega. Mwathani Ngai Mwene-Hinya-Wothe, kũrathimwo-rĩ, nĩ arĩa maikaraga makwĩhokete. Thĩinĩ wa Thaburi ya 84 mũhari wa 1 nginya 12, gĩkeno kĩrĩa gĩtarĩ kĩringithanio kĩonekaga harĩ ũkuruhanu na Ngai na kũmũgooca, kuona hinya harĩ we na kũmwĩhoka. Kũmũgooca nĩ Thaburi 84 mũhari wa 4. Kuona hinya harĩ we nĩ Thaburi ya 84 mũhari wa 5. Na kũmwĩhoka nĩ Thaburi o ĩyo ya 84 mũhari wa 12. Handũ harĩa haamũre nĩ harĩa ũrata ta ũcio wongererekaga kũgerera ũthathaiya na kũnyitanĩra na etĩkia arĩa angĩ. Gũkorũo Ngai arĩ kuo thĩinĩ wa hekarũ nĩ gũtũmaga athathaiya ake mone riri wa ũthamaki wa Ngai na magĩe na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Thoma Thaburi ya 84 mũhari wa 5 nginya 12 na nĩ twamĩthoma oro rĩu. Cokia kĩũria gĩkĩ, nũũ ũngĩ ũngĩrathimagwo nĩ handũ harĩa haamũre? Irathimo cia Ngai cionanagio ta ciumaga handũ harĩa haamũre igakinyĩra arĩa matungataga kuo. Ĩyo nĩ Thaburi ya 84 mũhari wa 4 twathoma. Igacoka igakinyĩra arĩa mathiaga kuo. Thaburi ya 44 mũhari wa 5 nginya wa 10. Na igacoka igakinyĩra ituri ciothe cia thĩ. Wĩrĩgĩrĩro wa gũcemania na Ngai handũ harĩa haamũre nĩ wĩkagĩra wĩtĩkio wa agendi acio hinya. Na Thaburi ĩyo ya 84 mũhari wa 7 twathoma. O na gũtuĩka hinya wa mũgendi ũtarĩ igweta nĩ ũthiaga ũkĩnyihaga nĩ ũndũ wa rũgendo rũu rũritũ, hinya wa mũgendi ũcio nĩ ũkoragwo ũkĩongerereka o ũrĩa arathiĩ agĩkuhagĩrĩria hekarũ. O na rĩrĩa moimaga hekarũ-inĩ, ciana cia Ngai no cikoragwo cikĩoneka ciĩna rũri rwa kuonania atĩ nĩ igereire hekarũ-inĩ kumanagia na gũtũũra mũtũrĩre ũrĩa wagĩrĩire. Ĩyo nĩ Thaburi ya 84 mũhari wa 11, ũrĩa ũkoragwo ũrĩ ngumo ya andũ arĩa athingu, arĩa mathiaga handũ harĩa haamũre ha Mwathani. Tũthome Thaburi ya 15 mũhari wa 1 na wa 2. Hekuga atĩrĩrĩ, Jehova nũũ ũngĩtũũra hema-inĩ yaku? Nũũ ũngĩtũũra kĩrĩma-inĩ gĩaku kĩrĩa kĩamũre? Nĩ mũndũ ũrĩa mĩthiĩre yake ĩtarĩ ũcuke, na ũrĩa wĩkaga maũndũ ma ũthingu. na kwaria aaragia ũhoro wa ma kuuma ngoro-inĩ yake. Mwathani etagwo riũa kuonania atĩ irathimo iria ciumaga handũ harĩa haamũre o ta ũrĩa mĩrũri ya riũa ĩthiaga ĩkinyĩte ituri ciothe cia thĩ. Thaburi ya 84 mũhari 11 no ũthome. Nĩ ũndũ ũcio, arĩa mathiaga na mbere gũikarania na Ngai marĩ na wĩtĩkio nĩ magunĩkaga nĩ wega wake o kũrĩa guothe mangĩikara. Kũguũrĩrio 21 mũhari wa 3 hekuuga atĩrĩrĩ, Ningĩ ngĩigua mũgambo mũnene uumĩte gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene ũkiuga atĩrĩ, Rĩu gĩikaro kĩa Ngai kĩrĩ hamwe na andũ, nake nĩegũtũũrania nao. Megũtuĩka andũ ake, nake Ngai we mwene arĩkoragwo hamwe nao, na atuĩke Ngai wao. Nĩ kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩkũ kĩonanĩtio thĩinĩ wa hekarũ ya gũkũ thĩ tũguũrĩirio haha? Rĩu tũngĩhota atĩa kũhũũra mbica ũrĩa ũndũ ũcio ũgaakorũo ũhaana? Lesson ya 11 mũthenya wa Jumatatũ tarĩki 11 mwaka wa 2024. Kĩongo kĩa lesson ĩno ya Jumatatũ gĩkuga hoera Jerusalemu thayũ. Hoera Jerusalemu thayũ. Thoma Thaburi ya 122 mũhari wa mbere nginya wa gatano. Hekuga atĩrĩrĩ, nĩndĩrakenire manjĩra atĩrĩ, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Mwathani. Atĩrĩrĩ wee Jerusalemu, rĩu tũrũngiĩ na thĩinĩ wa ihingo ciaku. Ĩ wee Jerusalemu ndũrĩ itũũra rĩakĩtwo rĩnyitithanĩtio wega? Gwaku nĩkuo mĩhĩrĩga yũkaga, o yo mĩhĩrĩga yothe ya Isiraeli, gũcokeria Mwathani ngatho o ta ũrĩa aamĩathire. Thĩinĩ waku wee Jerusalemu nĩkuo athamaki a Isiraeli maikaragĩra itĩ ciao cia ũthamaki nĩguo matuithanie andũ ao. Andũ arĩa mathiaga kũhoera Jerusalemu maiguaga atĩa? Nĩ kĩĩ meriragĩria kuona Jerusalemu? Thaburi ĩyo twathoma ya 122 mũhari wa mbere nginya wa gatano yonanagia ũrĩa athathaiya acio macanjamũkire na magĩkena rĩrĩa maakinyire Jerusalemu. Rĩrĩa andũ a Ngai maathiaga Jerusalemu maita matatũ o mwaka nĩguo maririkane wega wa Ngai harĩ o, mahinda-inĩ ma tene na ma hĩndĩ yao, maarĩ na gĩkeno. Gũcokerithia Maathani 16 mũhari wa 16 hekuga atĩrĩrĩ, arũme othe anyu no nginya makeyumĩria mbere ya Jehova Ngai wanyu maita matatũ o mwaka marĩ handũ hau agaathuura, hĩndĩ ya gĩathĩ kĩa mĩgate ĩtarĩ mĩimbie, na ya gĩathĩ gĩa ciumia, na ya gĩathĩ gĩa ithũnũ. Gũtikanagĩe mũndũ ũkoimĩra mbere ya Jehova moko matheri. O ta ũrĩa twathoma Thaburi ya 122 mweri wa kana na wa gatano, Jerusalemu yarĩ gĩikaro kĩa rũrĩrĩ rũu tondũ nĩkuo ũira wa Isiraeli warĩ, na itĩ cia ũnene cia gũthuranĩra nokuo ciarĩ. Ũira wa Isiraeli nĩ kuuga handũ harĩa haamũre harĩa rĩmwe na rĩmwe hetagwo gĩthũnũ kĩa ũira. Na nĩho haarĩ na gĩtĩ kĩa ũira. Ndari 1 mũhari wa 50 hekuga atĩrĩrĩ, handũ ha ũguo matue a kũroraga hema ya gũtũnganwo o hamwe na indo ciothe ciayo, nĩo marĩmĩkuuaga o hamwe na indo ciayo, magatungataga thĩinĩ wayo, o na makambaga hema ciao ĩmĩthiũrũrũkĩirie. Thama 25 mũhari wa 22 ekuuga atĩrĩrĩ, na hau igũrũ wa gĩtĩ gĩa tha gatagatĩ ka makerubi macio merĩ marĩ igũrũ wa ithandũkũ rĩa ũira, nĩngacemania nawe ngũhe maathani makwa mothe nĩ ũndũ wa andũ a Isiraeli. Itĩ cia ũthamaki iria ciathondekirũo cionanagia mũtabarĩre wa gũtuanĩra ciira thĩinĩ wa Jerusalemu. Tũthome Samueli wa kerĩ 8 mũhari wa 15. Ekuuga atĩrĩrĩ, Daudi agĩgĩthamakĩra Isiraeli guothe, na nĩonaga atĩ andũ ake othe nĩmaratungatwo na njĩra ya kĩhooto na ya waragania. Nĩ ũndũ ũcio, ihinda rĩu gwathiagwo Jerusalemu nĩrĩo mũndũ angĩahotire kũrũmbũiya ciira wake na gũtuĩrũo na kĩhooto. Wĩtĩkio harĩ Ngai na gwĩka andũ maũndũ ma kĩhooto matiabataraga kũgayũkanio. Thoma Thaburi ya 122 mũhari wa gatandatũ nginya wa kenda ũcokie kĩũria gĩkĩ, Nĩ ihoya rĩrĩkũ inene andũ a Ngai mahoyaga? Thaburi ya 122 mũhari wa gatandatũ nginya wa kenda hekuga atĩrĩrĩ, Hoerai Jerusalemu thayũ. Arĩa makwendete marotũũra na thayũ. Kũrĩa thingo ciaku ciirigĩire kũrogĩa na thayũ, naguo ũgitĩri ũgĩe ciikaro-inĩ ciaku cia ũthamaki. Nĩ ũndũ wa ariũ a baba na arata nguuga atĩrĩ, Thayũ ũrogĩa thĩinĩ waku. Nĩ ũndũ wa nyũmba ya Jehova Ngai witũ, caragia ũgaacĩru waku. Kũhoera Jerusalemu ĩgĩe na thayũ kuonanagia atĩ Ngai nĩ arathimaga itũũra rĩu na aikaria a rĩo, na kuonanagia atĩ athathaiya a Ngai nĩ magĩaga na ũrũmwe, ũndũ ũrĩa watũmaga kũgĩe na thayũ gatagatĩ-inĩ kao. Ũguo nĩguo twathoma Thaburi ya 122 mũhari wa kanana. Jerusalemu no ĩtuĩke itũũra rĩa thayũ angĩkorũo thayũ nĩ ũkoragwo gatagatĩ ka Ngai na andũ ake, na gatagatĩ ga ciana cia Ngai cio nyene. Nĩ ũndũ ũcio, kũhoya Jerusalemu ĩgĩe na thayũ nĩ gũthaithaga andũ a Ngai matũũre na thayũ hamwe na Ngai na mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Andũ a Jerusalemu nĩ magaatũũra marĩ na thayũ. Thaburi ya 147 mũhari wa 12 nginya wa 14 hekuga atĩrĩrĩ, Wee Jerusalemu gooca Mwathani, kumia Ngai waku e Zayuni, tondũ nĩatũmĩte ihingo ciaku igĩe na hinya, na nĩarathimĩte andũ aku. Nĩaigĩte mĩhaka yaku kwĩ na thayũ, na agakũhũnia na ngano ĩrĩa njega mũno. Thaburi ĩyo ĩtũrutaga atĩ ihoya rĩa kũhoera andũ a Ngai magĩe na ũgima mwega nĩrĩo rĩagĩrĩirũo gũkorũo rĩrĩ rĩo rĩa bata mũno mahoya-inĩ ma ciana cia Ngai tondũ no andũ a Ngai arĩa marĩ na hinya na ũrũmwe mangĩhunjĩria thĩ ũhoro mwega wa Ngai wa thayũ na ũhonokio. Johana 13 mũhari wa 34 na wa 35 hekuga atĩrĩrĩ, Ngũmũhe rĩathani rĩerũ, Endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ. O ta ũrĩa ndĩmwendete, o na inyuĩ no nginya mwendanage mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ũndũ ũyũ nĩguo ũrĩmenyithagia andũ othe atĩ mũrĩ arutwo akwa, mũngĩendana mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Kũhoera Jerusalemu ĩgĩe na thayũ nĩ mweke na wĩra wa andũ arĩa metĩkĩtie tondũ ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũka kwa Ũthamaki wa Ngai wa thayũ mahinda-inĩ ma kũrigĩrĩria gĩikare kĩrĩ kĩrũmu. Na to itũũra rĩa Jerusalemu riki, no nĩ thĩ yothe. Nĩ tũthome Isaya 52 mũhari wa 7 na Isaya 66 mũhari wa 12 na wa 13. Isaya 52 mũhari wa 7 hekuga atĩrĩrĩ, Kaĩ magũrũ ma mũndũ ũrĩa ũrarehe ũhoro mwega nĩ magĩrĩire kũu irĩma-inĩ igũrũ-ĩ, o ũcio ũrahunjanĩria ũhoro wa thayũ, na akarehe ũhoro mwega wa maũndũ magĩrĩru, o na akahunjanĩria ũhoro wa kũhonokania, o we ũrĩa ũrera Zayuni atĩrĩ, Ngai waku nĩwe ũrathamaka. Nayo Isaya 66 mũhari wa 12 nginya wa 13 hekuga atĩrĩrĩ, Nĩ gũkorũo ũũ nĩguo Jehova ekuuga, Nĩngakinyĩria itũũra rĩa Jerusalemu thayũ ũhaana ta rũũĩ, na ũtonga wa ndũrĩrĩ ũhaana ta rũũĩ rũiyũrĩte rũkoina. Mũkaahoorera ta kaana gakĩongithio nĩ nyina, mũgaakuuo na moko make, na mũcũgacũgio mũrĩ maru-inĩ make. O ta ũrĩa mwana ahooreragio nĩ nyina, ũguo noguo ngaamũhooreria, na nĩmũkahoorerio mũrĩ kũu Jerusalemu. Nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩka mekĩke nĩguo tũtũũrie ũiguano na ũrũmwe? Lesson ya 11 mũthenya wa Jumaine tarĩki 12 mweri wa Machi mwaka wa 2024. Kĩongo kĩa lesson ĩno ya Jumaine gĩkuga Zayuni mũciĩ wa ndũrĩrĩ ciothe. Zayuni mũciĩ wa ndũrĩrĩ ciothe. Thoma Thaburi ya 87 mũhari wa mbere na wa kerĩ na ũcokie kĩũria gĩkĩ, Nĩ kĩĩ gĩtũmaga Zayuni ĩkorũo ĩrĩ handũ hatũũgĩru ũguo? Thaburi ya 87 mũhari wa mbere na wa kerĩ hekuuga ũũ, Atĩrĩrĩ, kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩtheru nĩho Mwathani aakire itũũra rĩake. Endete itũũra rĩa Jerusalemu gũkĩra kũndũ kũrĩa kũngĩ guothe thĩinĩ wa Isiraeli. Thaburi ya 87 mũhari wa mbere nginya wa 7 nĩ rwĩmbo rwa kũgooca Zayuni ĩrĩ ta itũũra rĩa Ngai rĩrĩa athuurĩte na akenda mũno. Thaburi ya 87 mũhari wa mbere nginya wa kanana hekuuga ũũ, Atĩrĩrĩ, Kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩtheru nĩho Mwathani aakire itũũra rĩake. Endete itũũra rĩa Jerusalemu gũkĩra kũndũ kũrĩa kũngĩ guothe thĩinĩ wa Isiraeli. Wee, itũũra rĩa Ngai, ta thikĩrĩria ũigue maũndũ mega marĩa Ngai araria igũrũ rĩaku. Nĩngagwetanĩria Misiri na Babuloni hamwe na mabũrũri marĩa manjathĩkagĩra. Nĩngataranĩria andũ a Filistia, Turo na Ethiopia hamwe na atũũri a Jerusalemu. Na rĩrĩ, ũhoro wa Zayuni ũkĩario, nĩgũkeeragwo atĩrĩ, Andũ othe maciarĩirwo thĩinĩ waku, nĩgũkorwo Ũrĩa-ũrĩ-Igũrũ-Mũno nĩagatũma rĩgĩe na hinya. Mwathani nĩakandĩka marĩĩtwa ma andũ ibuku-inĩ, atĩ othe maciarĩirwo Jerusalemu. Magaacimbicaga othe nĩ gũkena, makĩinaga atĩrĩ, Itũũra rĩa Zayuni nĩrĩo kĩhumo kĩa irathimo ciitũ ciothe. Mũthingi wa hekarũ ya Ngai ũkoragwo kĩrĩma-inĩ gĩa Zayuni. Nĩ tũthome Thaburi igĩrĩ mũhari wa gatandatũ. Ekuga atĩrĩrĩ, nĩhandĩte mũthamaki wakwa igũrũ wa kĩrĩma gĩakwa gĩtheru gĩa Zayuni. Nayo Thaburi ya 15 mũhari wa mbere hekuga atĩrĩrĩ, Jehova, nũ ũngĩtũũra hema-inĩ yaku? Nũ ũngĩtũũra kĩrĩma-inĩ gĩaku kĩrĩa kĩamũre? Hĩndĩ ya ithirĩro rĩa mahinda, Zayuni nĩĩgakĩrũgama igũrũ rĩa irĩma ciothe, na nĩĩkonania ũnene wa Mwathani igũrũ rĩa thĩ yothe. Tũthome Thaburi ya 99 mũhari wa kerĩ, Isaya 2 mũhari wa kerĩ, na Mika 4 mũhari wa mbere. Thaburi ya 99 mũhari wa kerĩ ĩkuuga atĩrĩrĩ, Jehova nĩ mũnene Zayuni, nĩatũũgĩrĩte igũrũ rĩa ndũrĩrĩ ciothe. Isaya 2 mũhari wa kerĩ hekuuga ũũ, Matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria, kĩrĩma kĩa hekarũ ya Jehova nĩgĩkahaandwo kĩrĩ kĩo kĩnene gatagatĩ ka irĩma iria ingĩ, nĩgĩkambarario igũrũ rĩa tũrĩma tũrĩa tũngĩ, nao andũ a ndũrĩrĩ nĩkuo magaathiiaga. Nayo Mika 4 mũhari wa mbere ĩhaanaine biũ na Isaya 2 mũhari wa kerĩ. Mika 4 mũhari wa mbere ĩkuuga atĩrĩrĩ, Matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria, kĩrĩma kĩrĩa kĩa hekarũ ya Jehova nĩgĩkahaandwo kĩrĩ kĩo kĩnene gatagatĩ ka irĩma iria ingĩ, nĩgĩkambarario igũrũ rĩa tũrĩma tũrĩa tũngĩ, nao andũ a ndũrĩrĩ nĩkuo magaathiiaga. Thaburi ya 87 mũhari wa mbere nginya wa mũgwanja ĩtaga Zayuni irĩma kuonania ũrĩa Zayuni ĩ nene. Thaburi ya 133 mũhari wa gatatũ ĩkuuga ũũ, Ningĩ nĩ ta ime rĩa Herimoni rĩkĩgwĩra kĩrĩma gĩa Zayuni, nĩ gũkorũo kũu nĩkuo Jehova eranĩire kĩrathimo gĩake, nĩkĩo muoyo wa tene na tene. Ngai nĩendete ihingo cia Zayuni makĩria ma ciikaro ciothe cia Jakubu. Thaburi ya 87 mũhari wa kerĩ nĩguo hekuga. Noguo nĩ kuonania ũrĩa Zayuni yarĩ ya bata gũkĩra kũndũ kũngĩ guothe thĩinĩ wa Isiraeli kũrĩa andũ a Ngai maacemanagia tene ta Shilo na Betheli. Kwoguo thaburi ĩyo yonanagia atĩ ũthathaiya wa ma wa Ngai ũkoragwo handũ harĩa Ngai athuurĩte na njĩra ya ũthathaiya ĩrĩa aathanĩte. Thoma Thaburi ya 87 mũhari wa gatatũ nginya wa mũgwanja nĩ twakorwo twamĩthoma. Kĩũria nĩ gĩkĩ, nĩ maũndũ marĩkũ ma magegania maaririo megiĩ Zayuni? Riri wa Zayuni ũgucagĩrĩria ndũrĩrĩ ciothe harĩ Ngai, na kwoguo mĩhaka ya ũthamaki wa Ngai ĩkinyaga kũndũ guothe thĩinĩ wa thĩ. Ta rora wone atĩ Ngai ndonaga ndũrĩrĩ iria ingĩ ta itarĩ cia bata o na gũtuĩka Zayuni nĩ ĩtĩtwo itũũra rĩa kĩĩroho kũrĩa andũ othe maciaragĩrũo arĩa metĩkagĩra Mwathani akorũo arĩ Mũhonokia wao. Andũ maandĩkagwo kũringana na kũrĩa maaciarĩirwo. Nehemia 7 mũhari wa gatano ekuuga atĩrĩrĩ, Nĩ ũndũ ũcio Ngai wakwa akĩnjĩkĩra wendo ngoro-inĩ yakwa wa gũcokanĩrĩria andũ arĩa maarĩ igweta, na anene, na andũ arĩa angĩ nĩguo meyandĩkithie kũringana na nyũmba ciao. Nĩ ndonire ibuku rĩa marĩĩtwa ma njiaro cia arĩa maarĩ a mbere gũcoka. Ũũ nĩguo ndonire rĩandĩkĩtwo. Luka 2 mũhari wa mbere nginya wa gatatũ naho hekuga atĩrĩrĩ, Na rĩrĩ, matukũ-inĩ macio mũthamaki wetagwo Augusito nĩaathanire atĩ andũ othe thĩinĩ wa ũthamaki wothe matarwo. Gũtaranwo kũu nĩkuo kwarĩ kwa mbere gwĩkwo rĩrĩa Kuirinio aarĩ barũthi wa Siria. O mũndũ nĩagĩthiire kwĩyandĩkithia o itũũra-inĩ rĩake kĩũmbe. Thaburi ĩyo yugaga maita matatũ atĩ ndũrĩrĩ nĩ ciaciarĩtwo Zayuni. Ũguo nĩ kuuga atĩ Mwathani nĩ aciheaga ngumo njerũ. na akamaheaga mĩeke yothe ya ciana cia Zayuni iria ciaciarĩtwo kũringana na watho. Nĩ twakorwo twathoma Thaburi ĩyo ya 87 mũhari wa kana nginya wa gatandatũ harĩ ũhoro ũcio rĩ. Thaburi ya 87 mũhari wa mbere nginya wa mũgwanja yonanagia ũhonokio wa Ayahudi na andũ a ndũrĩrĩ na ũrĩa magakorwo na ũrũmwe thĩinĩ wa kanitha ũmwe kũgerera ũtungata wa ũkũũri wa Kristo. Nĩ tũthome Roma 3 mũhari wa 22, Aroma 10 mũhari wa 12, Galatia 3 mũhari wa 28 na wa 29, na Kolosai 3 mũhari wa 11. Aroma 3 mũhari wa 22 hekuga atĩrĩrĩ, naguo ũthingu ũyũ nĩ ũrĩa uumaga kũrĩ Ngai na ũheagwo arĩa othe metĩkĩtie na ũndũ wa gwĩtĩkia Jesũ Kristo. Gũtirĩ ũhoro wa gũthurania andũ. Aroma 10 mũhari wa 12 hekuga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo gũtirĩ ngũrani gatagatĩ ka Mũyahudi na mũndũ wa ndũrĩrĩ, tondũ Mwathani o ũcio nĩwe Mwathani wa andũ othe, na nĩ arathimaga mũno arĩa othe mamũkayagĩra. Galatia 3 mũhari wa 28 nginya wa 29 hekuga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio gũtingĩcoka gũthuranio Mũyahudi kana Mũyunani, na gũtirĩ ngombo kana mũndũ ũtarĩ ngombo, na gũtirĩ mũndũ mũrũme kana mũndũ wa nja, nĩ gũkorwo inyuothe mũrĩ ũmwe ki thĩinĩ wa Kristo Jesu. Angĩkorwo mũrĩ a Kristo-rĩ, mũkĩrĩ a mbeũ ya Iburahĩmu, na mũrĩ agai a kũgaya kũringana na kĩĩranĩro kĩu kĩĩranĩirwo. Akolosai 3 mũhari wa 11 hekuga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio rĩu gũtirĩ ũtiganu wa Mũngiriki na Mũyahudi, mũndũ mũruu na ũtarĩ mũruu, mũndũ mũkĩgu, mũhoi mĩhianano o na ngombo na mũndũ ũtarĩ ngombo. Kristo nĩwe maũndũ mothe, na akoragwo arĩ thĩinĩ wamo mothe. Ũrĩa Thaburi ĩyo ĩtaarĩirie ũhoro wa ũtonga wa Zayuni nĩ ũhaanaine na ũrĩa Danieli onire ũthamaki wa Ngai ũgĩtuĩka kĩrĩma kĩnene mũno kĩiyũire thĩ yothe. Danieli 2 mũhari wa 34 na wa 35 hekuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ o ĩyo wawĩroreire, ihiga inene rĩkĩenjwo, no rĩtienjirwo nĩ moko ma mũndũ, rĩkĩgũtha makinya ma mũhianano ũcio marĩa maarĩ ma kĩgera gĩtukanĩte na rĩũmba, rĩkĩmahehenja. Nakĩo kĩgera kĩu na rĩũmba na gĩcango na betha na thahabu igĩthetherwo tũcunjĩ tũcunjĩ, igĩtuĩka ta mũũngũ ũrĩa ũmbũragwo kĩhuhĩro-inĩ hĩndĩ ya riũa. Ikĩhuhũkanio nĩ rũhuho, igĩthira biũ na itiacokire kuoneka rĩngĩ. No rĩrĩ, ihiga rĩu rĩagũthire mũhianano ũcio rĩkĩneneha rĩgĩtuĩka kĩrĩma kĩnene, rĩkĩiyũra thĩ yothe. Danieli o ĩyo 2 mũhari wa 44 na wa 45 hekuga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, ihinda-inĩ rĩa athamaki acio, Ngai wa igũrũ nĩ akahanda ũthamaki ũtagacoka kwanangwo kana ũtigĩrwo andũ angĩ. Nĩ ũkahehenja mothamaki macio mangĩ mothe ũmanine, noguo mwene ũgaatũũra wĩhandĩte tene na tene. Ũcio nĩguo ũtaũri wa kĩoneki kĩa ihiga rĩu rĩenjetwo kuuma kĩrĩma-inĩ, no rĩtienjetwo na moko ma andũ, na nĩrĩo rĩathetherire kĩgera na gĩcango na rĩũmba na betha na thahabu igĩtuĩka tũcunjĩ. Ngai ũcio mũnene nĩamenyithĩtie mũthamaki ũrĩa gũkahaana thutha-inĩ. Kĩroto kĩu nĩ kĩa ma, naguo ũtaũri wakĩo nĩ wa kwĩhokeka. Nake Jesu thĩinĩ wa Mathayo 13 mũhari wa 32 nĩ aahũthĩrire ngerekano akiuga atĩ ũthamaki wa Ngai ũgaakũra ũtuĩke ta mũtĩ mũnene mũno wa gũikaragwo nĩ nyoni cia rĩera-inĩ. Mathayo 13 mũhari wa 32 ekuuga atĩrĩrĩ, o na akorwo mbeũ ĩyo nĩyo nini mũno kũrĩ mbeũ ciothe-rĩ, rĩrĩa yakũra nĩĩnenehaga gũkĩra mĩmera ĩrĩa ĩngĩ ya mũgũnda na ĩgatuĩka mũtĩ, nacio nyoni cia rĩera-inĩ igoka igaaka itara honge-inĩ ciaguo. Nĩ na njĩra ĩrĩkũ kwĩhaarĩria gwa Zayuni kwamũkĩra andũ othe kũhingĩirio thĩinĩ wa wĩra ũrĩa mũnene wa kanitha wa kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe? Nĩ tũthome Mathayo 28 mweri 18 nginya wa 20. Nake Jesu agĩthiĩ kũrĩ o akĩmera atĩrĩ, Nĩheetwo ũhoti wothe igũrũ na gũkũ thĩ. Nĩ ũndũ ũcio, thiĩi mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa, Mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, na mũkĩmarutaga gwathĩkĩra maũndũ marĩa mothe ndĩmwathĩte. Na ti-itherũ ndĩ hamwe na inyuĩ hĩndĩ ciothe, o nginya mũthia wa mahinda maya. Ũndũ ũcio ũhutanĩtie atĩa na rĩĩtana ritũ rĩa kũhunjia ndũmĩrĩri cia araika arĩa atatũ me thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 14 mũhari wa 6 nginya wa 12? Lesson ya 11 mũthenya wa Jumatano tarĩki 12 mweri wa gatatũ mwaka wa 2024. Kĩongo kĩa lesson ĩno ya Jumatano nĩ ũgitĩri na thayũ wa Zayuni. Ũgitĩri na thayũ wa Zayuni. Thoma Thaburi ya 46 mũhari wa mbere nginya wa 7, ũcoke ũcokie kĩũria gĩkĩ: Thĩ ĩgwetetwo atĩa na njĩra ya kĩguni thĩinĩ wa rĩandĩko rĩu? Thaburi 46 mũhari wa mbere nginya wa 7 ekuuga atĩrĩrĩ, Ngai-rĩ, nĩwe mũtũgitĩri na nowe hinya witũ, akoragwo ehaarĩirie hingo ciothe gũtũteithia hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ mathĩna-inĩ. Tondũ ũcio tũtingĩĩtigĩra o na thĩ ĩngĩthingitha, kana irĩma igwe iria-inĩ, na o maĩ marĩo marurume na mahũyũke, o na kana irĩma ingĩthingithio nĩ hinya wamo. Nĩ harĩ rũũĩ rũrĩa tũrũũĩ twaruo tũkenagia itũũra rĩa Ngai, mũciĩ ũrĩa mũtheru wa Ũrĩa-ũrĩ-Igũrũ-Mũno. Ngai arĩ thĩinĩ wa itũũra rĩu, na rĩtikaharaganio o na rĩ. Kĩroko tene nĩrĩo Ngai arĩũkaga kũrĩteithia. Mabũrũri nĩmambararũkĩte, mothamaki nĩmathingithie. Thĩ nĩ kũmumuthũka ĩramumuthũka Ngai agũũthũka. Mwathani Ngai Mwene-Hinya-Wothe arĩ hamwe na ithuĩ, Ngai wa Jakubu nĩwe handũ haitũ ha gwĩtharĩra. Thĩ ĩgwetetwo atĩa na njĩra ya kĩguni thĩinĩ wa rĩandĩko rĩu? Thaburi ĩyo ĩtaaragĩria wega ũrĩa thĩ ĩrĩ na mathĩna, na ĩkonania na mbica cia icanjama cia ndũire cia ũingĩ ũtarĩ woneka. Hau no ũrore Thaburi ĩyo twathoma 46 mũhari wa 2 na wa 3. Maita maingĩ maĩ marahiũrio nĩ huho marũgamĩrĩire mĩgomo ya mabũrũri na ũremi wa ndũrĩrĩ na mathĩna marĩa marehagwo nĩ andũ arĩa aganu thĩinĩ wa thĩ. Thaburi ya 93 mũhari wa 3 na wa 4 hekuga atĩrĩrĩ, Mwathani iria nĩ kwanĩrĩra rĩranĩrĩra, rĩranĩrĩra rĩkĩrurumaga na rĩkĩhũyũkaga. Mwathani ũrĩa wathanaga na ũnene wothe igũrũ matu-inĩ, arĩ hinya gũkĩra mũhũyũkanio wa iria na makũmbĩ marĩo. Thaburi ya 124 mũhari wa 2 nginya wa 5 ekuuga atĩrĩrĩ, Tiga Mwathani ararĩ mwena witũ rĩrĩa thũ ciitũ iratũtharĩkĩire, ingĩratũmeririe tũrĩ o muoyo. Nĩ ũrĩa irarĩrĩmbũkĩtwo nĩ marakara nĩ ũndũ witũ. Tũngĩrahaatirwo nĩ mũiyũro wa maĩ, tũhubĩkanio nĩ maĩ. Tũngĩrahubĩkanirio nĩ kĩguũ gĩgũtherera na hinya ta rũũĩ. O ũndũ ũmwe na ũcio, thĩinĩ wa Thaburi ĩyo tũgũthomete ya 46 mũhari wa mbere nginya wa 11, mbica cia icanjama cia ndũire cionanagia thĩ ĩgĩtongorio nĩ ndũrĩrĩ irĩ mbaara-inĩ. Ĩyo nĩ Thaburi ya 46 mũhari wa 6, nayo nĩ tũgũthomete. Hatarĩ nganja nĩ thĩ ĩtarĩ na ũmenyo wa Ngai tondũ Ngai arĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ ake na harĩa Ngai aikaraga thayũ nĩ ũingĩhĩte. Ĩyo nayo no Thaburi ya 46 mũhari wa 4 nginya wa 5. O na kũrĩ ũguo, o na gũtuĩka thĩ nĩ ĩmũregete, Ngai ndaigana gũtigana nayo. Ngai akoragwo kũu thĩinĩ wa thĩ na njĩra ya gũkorũo gatagatĩ-inĩ ka andũ ake. Ũguo nĩ kuuga o na maũndũ mangĩkorũo marĩ moru atĩa, Ngai arĩ kuo thĩinĩ wa thĩ na no tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro na twĩkĩrũo ngoro nĩ kũmenya ũhoro ũcio wa ma. Mwathani ũrĩa arĩ we rĩũrĩro rĩega nĩwe kĩhumo gĩa thayũ na ũgitĩri wa gũtũũra na wa Zayuni. Kiugo kĩrĩa kĩonanagia ũgitĩri wa Zayuni nĩ o na gũtuĩka, kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa Thaburi ya 46 mũhari wa 3. O na gũtuĩka thĩinĩ wa thĩ nĩ kũrĩ na ngũĩ, andũ a Ngai marĩ na ũgitĩri. Ũndũ ũyũ wonanagia atĩ thayũ ti ũndũ wa kwaga magerio, no nĩ kĩheo kĩa Ngai kũrĩ ciana ciake iria imwĩhokete. Kwĩhoka Ngai biũ no gũtũme mwana wa Ngai akorũo na thayũ na ũgitĩri o na hĩndĩ ya kĩhuhũkanio. Nĩ tũthome Mathayo 8 mũhari wa 23 nginya wa 27. Ekuuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo agĩtonya gatarũ, nao arutwo ake makĩmũrũmĩrĩra. Na rĩrĩ, gũkĩgĩa kĩhuhũkanio kĩnene gĩterĩgĩrĩirwo kũu iria-inĩ, gĩgĩtũma gatarũ kende kũhubwo nĩ makũmbĩ ma maĩ. No Jesũ aarĩ toro. Nao arutwo magĩthiĩ makĩmũũkĩria makĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani tũhonokie nĩ tũkũũrĩra maĩ-inĩ. Nake agĩcokia atĩrĩ, Inyuĩ mũrĩ a wĩtĩkio mũnini, nĩ kĩĩ gĩgũtũma mwĩtigĩre ũguo? Thutha ũcio agĩũkĩra, agĩkũma rũhuho na makũmbĩ macio, nakuo gũkĩhoorera biũ. Andũ acio makĩgega makĩũria atĩrĩ, Kaĩ mũndũ ũyũ akĩrĩ ũ, atĩ o na rũhuho na makũmbĩ ma maĩ nĩ mamwathĩkagĩra? Kĩũria kĩrĩa kĩreyumĩria nĩ gĩkĩ, Hihi Ngai nĩ egũtiganĩria thĩ moko-inĩ ma aremi na anangi ihinda rĩtarĩ mũthia? Thoma Thaburi ĩyo ya 46 mũhari wa 6 nginya wa 11, tũkũmĩthomete yothe hau kabere. Cokia kĩũria gĩkĩ, Ngai ekaga atĩa ona thĩ ĩkĩanangwo na ĩgĩthũkio? Ngai acokagia na hinya mũnene ũũ atĩ kiugo gĩake kĩrĩa kĩombĩte thĩ rĩu kĩratũma thĩ ĩtweke. Ĩyo Thaburi ya 46 mũhari wa 6. O na kũrĩ ũguo, gũthira kwa maĩ macio gũtigacoka gũthira, no gũgacoka gũthondekwo. Ta rora wone atĩ Ngai arehage thayũ kuuma Zayuni nginya ituri ciothe cia thĩ. Ngai nĩ akaanina mbaara na anine indo iria ithũkagia andũ, iria ciarehire mĩnyamaro thĩinĩ wa thĩ na kũnyarira andũ. Ũcio naguo nĩ mũhari wa 9 wa Thaburi ya 46. Kĩu nĩkĩo kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa kĩnene Akristiano marĩ nakĩo, kĩrĩa gĩkaahinga hĩndĩ ya gũka gwa kerĩ gwa Kristo. Tũngĩĩruta atĩa kũgĩa na thayũ na kwĩhoka Ngai thĩinĩ wa thĩ ĩno ĩiyũirũo nĩ ngũĩ? Lesson ya 11 mũthenya wa Aramithi tarĩki 13 mweri wa 3 mwaka wa 2024. Kĩongo kĩa lesson ĩno ya Aramithi gĩkuga gũikara mwĩhandĩte ta kĩrĩma gĩa Zayuni. Gũikara mwĩhandĩte ta kĩrĩma gĩa Zayuni. Thoma Thaburi ya 125 mũhari wa 1 na wa 2 ũcokie kĩũria gĩkĩ. Andũ arĩa mehokete Ngai monanĩtie atĩa haha? Thaburi ya 125 mũhari wa 1 na wa 2 hekuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa mehokete Jehova matariĩ ta kĩrĩma gĩa Zayuni, kĩrĩa gĩtangĩenyenyeka na gĩtũũraga nginya tene. O ta ũrĩa irĩma ithiũrũrũkĩirie Jerusalemu, ũguo noguo Jehova athiũrũrũkagĩria andũ ake, kuuma rĩu nginya tene na tene. Arĩa mehokete Mwathani matariĩ ta kĩrĩma gĩa Zayuni, kĩrĩa kĩrũgamĩrĩire ũkirĩrĩria na hinya. Nĩ ũndũ wa kuona irĩma iria ciathiũrũrũkĩirie itũũra rĩa Jerusalemu, mwandĩki wa Thaburi nĩ aamenyaga atĩ Ngai nĩ angĩamũgitĩire. Nĩ tũthome Thaburi ya 5 mũhari wa 12, Thaburi ya 32 mũhari wa 7, na Thaburi ya 32 mũhari wa 10. Thaburi ya 5 mũhari wa 12 hekuga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ we Mwathani nĩ ũrathimaga andũ arĩa athingu, o na ũkamamenyagĩrĩra na wendo waku o taarĩ ngo. Thaburi ya 32 mũhari wa 7 hekuga atĩrĩrĩ, wee nĩwe kĩĩhitho gĩakwa, nĩ ũrĩngitagĩra hĩndĩ ya mathĩna, nĩ ngũkũinĩra nĩ ũndũ nĩ ũhonoketie, o na ũkamenyerera wega. Thaburi ya 32 mũhari wa 10 ĩkuuga ũũ, andũ arĩa aganu monaga maruo maingĩ, no mũndũ ũrĩa wĩhokaga Jehova egũtũũra arigicĩirio nĩ wendo ũrĩa ũtathiraga. Ngũrani na irĩma iria ciathagwo nĩ andũ aganu, iria irĩkĩte kũharũrũkio iria-inĩ, ta ũrĩa twathoma Thaburi ya 46 mũhari wa 2, kĩrĩma kĩrĩa Jerusalemu yakĩtwo igũrũ rĩakĩo gĩkoretwo kĩrĩ gĩa gũtũũra, na ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga tũkorwo na ma biũ. Kwĩhoka ũgitĩri wa Ngai nĩ kũgĩaga na ũcamba makĩria rĩrĩa tuona maũndũ marĩa moru marathiĩ na mbere kaingĩ. O na kũrĩ ũguo, o na kũrĩ na waganu ũcio, andũ a Ngai no makorũo na kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩ tũthome Thaburi ya 125 mũhari wa 3 nginya wa 5. Ĩkuga atĩrĩrĩ, mwĩrahei nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake itheru, Ngoro cia arĩa marongoragia Jehova nĩ ikene. Cũthĩrĩriai Jehova na hinya wake, Mathai ũthiũ wake hĩndĩ ciothe. Ririkanagai magegania marĩa ekĩte, Na ciama ciake na matuĩro ma cira marĩa atuĩte. Andũ arĩa athingu mageragio atĩa? Tũngĩĩruta atĩa kuumana na ũndũ ũcio? Ciana cia Ngai no ciigue ihooru nĩ ũndũ wa kũgaacĩra kwa andũ arĩa aganu na hihi igerio kũrũmĩrĩra mĩthiĩre yao. Nĩ tũthome Thaburi ya 73 mũhari wa 2 nginya wa 13 na Thaburi ya 94 mũhari wa 3. Thaburi ya 73 mũhari wa 2 nginya wa 13 hekuga atĩrĩrĩ, No niĩ-rĩ, magũrũ makwa maratigĩtie hanini matenderũke, Ndarĩ o hakuhĩ kũgũa, Nĩ gũkorũo nĩndaiguagĩra arĩa etĩi ũiru, Rĩrĩa ndonire kũgaacĩra kwa andũ arĩa aganu. Nĩ gũkorũo matithĩnĩkaga, Mĩĩrĩ yao nĩ mĩgima na ĩkoragwo na hinya, Matikoragwo na moritũ ta andũ arĩa angĩ, Na matikoragwo nĩ mathĩna marĩa makoraga andũ. Nĩ ũndũ ũcio mwĩtĩo nĩguo mũgathe wao, O ene mehumbaga ũhinya. Ũũmũ wa ngoro ciao ũtherũkaga o ũmaramari, Meciria mao moru matirĩ mũhaka. Nĩ andũ a kĩnyũrũri na maragia ndeto cia rũmena, Maragia na mwĩtĩo ũhoro wa kũhinyĩrĩria andũ arĩa angĩ. Tũnua twao twaragia ũũru wa gũũkĩrĩra igũrũ, Nacio nĩmĩ ciao ikegwatĩra thĩ yothe. Nĩ ũndũ ũcio andũ ao nĩ makamacokerera na metĩkie ũrĩa wothe makoiga. Makoiga atĩrĩ, Mũrungu angĩmenya atĩa? Ũrĩa ũrĩ Igũrũ Mũno nĩarĩ na ũmenyo? Ũũ nĩguo andũ arĩa aaganu matariĩ, tondũ gũtirĩ ũndũ ũmamakagia, makĩragĩrĩria o gũtonga. Ti-itherũ nĩnjigĩte ngoro yakwa ĩrĩ theru o tũhũ, thambĩtie moko makwa makaaga gwĩka ũũru o tũhũ. Thaburi ya 94 mũhari wa 3 hekuga atĩrĩrĩ, Wee Jehova-rĩ, nĩ nginya rĩ andũ arĩa aaganu megũtũũra makenete? Nĩ nginya rĩ andũ arĩa aaganu megũtũũra marũũhagia? O na kĩrĩma gĩa Zayuni gĩtarĩ na ũgwati gĩtingĩhota kũgitĩra arĩa matiganaga na Mwathani. Andũ no maheagwo wĩyathi wa gũtambũrũkia moko mao kũrĩ maũndũ matarĩ ma ũthingu. Ĩyo nĩ Thaburi ya 145 mũhari wa 3 tũgũthomete, na kũgarũrũka mathiĩ na njĩra ciao njũru. Tũrĩa gĩcigo gĩa gatano Thaburi ya 145 ĩkuga, Mwathani nĩ mũthingu na nĩagatuĩra andũ arĩa matiganagĩria Ngai hamwe na ehia arĩa angĩ matekwĩrira. Rĩu nĩ rĩtana rĩa andũ a Ngai gũikara marĩ ehokeku na marĩ na wĩtĩkio mũrũmu harĩ Mwathani, o ta ũrĩa kĩrĩma gĩa Zayuni kĩrĩ gĩikaro kĩao kĩrũmu. Ũguo nĩ kuuga o na rĩrĩa tũtarataũkĩrũo nĩ maũndũ, no tũhote kwĩhoka wega wa Ngai. Ũrĩa mehia maingĩrire thĩinĩ wa thĩ, ũrĩa Kristo atuĩkire mũndũ, kũriũkio kwa andũ, na maũndũ mangĩ maingĩ marĩa magwetetwo thĩinĩ wa Bibilia, nĩ maũndũ maritũ mũno meciria ma andũ matangĩhota gũtaarĩria kana gũtaũkĩrũo nĩmo biũ. No tũtirĩ na gĩtũmi gĩa gwĩkĩrĩra nganja Kiugo kĩa Ngai tondũ tũtingĩhota gũtaũkĩrũo nĩ hitho cia ũgitĩri wake. Kũu guothe kũrĩ maũndũ ma magegania marĩa tũtangĩhota kũmenya. Na githĩ tũtiagĩrĩirũo nĩ kũgegio nĩ kũmenya atĩ o na ciũmbe cia roho nĩ ikoragwo na maũndũ ma hitho tũtangĩhota gũtaũkĩrũo nĩmo? Ũndũ ũrĩa mũritũ nĩ atĩ meciria ma andũ matikoragwo na ũhoti mũnene. Ngai nĩ atũheete ũira mũiganu thĩinĩ wa Maandĩko wa ũngai wa Ngai, na tũtiagĩrĩirũo nĩ gwĩkĩrĩra nganja kiugo gĩake tondũ tũtingĩhota gũtaũkĩrũo nĩ hitho ciothe cia ũtugi wake. Ciugo icio ciumĩte na mwandĩki Ellen G. White, ibuku rĩgwĩtwo Steps to Christ, page ya 106 na 107. Lesson ya 11 mũthenya wa Jumaa tarĩki 14 mweri wa gatatũ mwaka wa 2024. Ta wĩcirie, ta wĩcirie ũhoro wa ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa Isaya 40 na Isaya 51. Icigo icio no wĩthomere. Nyĩmbo cia Sayuni cionanagia ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũririkana Sayuni na kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa kĩrĩ muoyo kĩa wathani mũnene wa Ngai ũrĩa ũrũgamĩrĩirũo nĩ itũũra rĩu. O na gũtuĩka irathimo nyingĩ iria ciumaga na hekarũ ya Ngai nĩ cionekaga ũtũũro-inĩ ũyũ, kĩĩrĩgĩrĩro kĩa ũtũũro mwega wa gĩkeno thĩinĩ wa Zayuni kĩrĩ o mahinda marĩa maroka. Ciana nyingĩ cia Ngai ciĩriragĩria Zayuni ya igũrũ irĩ na maithori. Tũthome Thaburi ya 137 mũhari wa mbere. Ekuuga atĩrĩrĩ, ngurumo-inĩ cia njũĩ cia Babuloni nĩkuo twaikaraga thĩ tũkarĩra, twaririkana Zayuni. Kũririkana Zayuni ti gwĩciria ũhoro wakuo o rĩmwe na rĩmwe, ĩndĩ nĩ gwĩciria na ũritũ na gũtua itua rĩa gũtũũra kũringana na ũndũ ũcio. Thama 13 mũhari wa 3 ĩkuuga atĩrĩrĩ, nake Musa akĩĩra andũ atĩrĩ, ririkanagai mũthenya ũyũ, mũthenya ũrĩa mwoimire bũrũri wa Misiri, mũkiuma bũrũri wa ũkombo, tondũ Jehova nĩamũrutire kuo na guoko kwa hinya. Mũtikarĩage kĩndũ kĩrĩ na ndawa ya kũimbia. Thama 20 mũhari wa 8 ĩkuuga atĩrĩrĩ, ririkanaga mũthenya wa Thabatũ ũwamũrage. Nĩ ũndũ ũcio kũina nyĩmbo cia Zayuni nĩ gũtũmaga mũndũ atue itua rĩa gũtũũria kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũgaacokia Ũthamaki wa Ngai thĩinĩ wa thĩ njerũ. Hĩndĩ ĩyo andũ arĩa matarĩ akuũ nĩ magaakena gĩkeno kĩrĩa gĩtagathira ũhoro-inĩ wĩgiĩ hinya wa ũũmbi na maũndũ ma hitho ma wendo ũrĩa ũhonokagia. Gũtirĩ thũ njũru na ya maheeni ĩngĩtũma tũriganĩrũo nĩ Ngai. Ũhoti o wothe no wongerereke. Kũgĩa na ũmenyo gũtingĩnogia meciria kana kũniine hinya. Kũu nĩkuo mĩhang'o ĩrĩa mĩnene mũno ĩngĩthiĩ na mbere, mĩoroto ĩrĩa mĩega mũno ĩkinyanĩre, na mĩoroto ĩrĩa mĩnene mũno ĩhinge. Na ningĩ nĩkuo gũgaakorũo na maũndũ merũ ma kũhinga, magegania merũ ma kũgegania namo, ma njerũ kũmenyeka, na indo njerũ cia kũgucĩrĩria hinya wa meciria ma ngoro na mwĩrĩ. Ũguo nĩ Ellen G. White wandĩkĩte ibuku rĩgwĩtwo The Great Controversy, page ya 677. Kũiga kĩrĩko atĩ matikariganĩrwo nĩ Zayuni nĩ mwĩhĩtwa wa andũ arĩa mathiaga gũthathaiya Mwathani, atĩ matigetĩkĩra thĩ ĩno ĩtuĩke mũciĩ wao rĩ o na rĩ, tondũ nĩ gweterera metereire igũrũ rĩerũ na thĩ njerũ. Nĩ ũndũ ũcio, thaburi cia Zayuni no ciinwo nĩ etĩkia a njiarwa ciothe arĩa meriragĩria gũgaatũũra thĩinĩ wa Jerusalemu njerũ. Nyĩmbo cia Zayuni nĩ citwĩkagĩra ngoro hinya tweterere thĩ ĩrĩa ĩroka tũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro na ningĩ nĩ itũmaga tũkorũo tũrĩ aruti wĩra na Ngai thĩinĩ wa thĩ ĩno. Ciũria cia ndereti. Kĩũria kĩa mbere, tũngĩhũthĩra atĩa motaaro ma kĩĩroho na ma kĩĩndini marĩa mahũthĩrĩtwo nĩ andũ a Ngai thĩinĩ wa Zayuni handũ harĩa handĩkĩtwo Jerusalemu na tũhũthĩre kanitha-inĩ na wĩra-inĩ waguo thĩinĩ wa thĩ? Kĩũria gĩa kerĩ, Akristiano mangĩikara atĩa thĩinĩ wa gĩikaro kĩa Ngai ũmũthĩ? Thoma Johana 1 mũhari wa 14 nginya 18 na Hibirania 12 mũhari wa 12 nginya wa 24. Kĩũria gĩa gatatũ, Zayuni ĩgatuĩka taũni ya ndũrĩrĩ ciothe atĩa ta ũrĩa Thaburi ya 87 yonanagia? No ũthome hau onaho Roma 5 mũhari wa 10, Efeso 2 mũhari wa 11 nginya 16 na Kolosai 1 mũhari wa 19 nginya wa 23. Kĩũria gĩa kana, ũngĩcokeria atĩa mũndũ ũngiuga atĩ andũ arĩa aganu nĩ magaacagĩra thĩinĩ wa thĩ ĩno na andũ aingĩ arĩa ega magakorũo makĩnyamarĩka? Ũkuuga atĩa? Nĩkĩ nĩ ũndũ wa bata gwĩtĩkĩra atĩ rĩu tũtirĩ na macokio ma maũndũ mothe? Mũthikĩrĩria nĩ twakinyia mũico wa lesson ya kiumia gĩkĩ. Lesson ĩrĩa ĩrũmĩrĩire nĩ lesson ya 12 na kĩongo kĩayo nĩ eterera mwathani, eterera mwathani. Banga gũgakorwo na ithuĩ kiumia gĩkĩ tũrorete. Mwathani akũrathime na agwĩke wega. Reke tũcokie ngatho. Mwathani Ngai witũ nĩ ngatho tũgũgũcokeria Nĩ gũtũcemanirie kiumia gĩkĩ twaigua kiugo gĩaku. Tũteithie o mũndũ o mũndũ gũkũigua, gwathĩkĩra uge waku na gũkwĩhoka. Twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Amen.